Ni mwiroreri wa ceceni ya Inooro TV haria hothe uratwamukira uri ni cirikiti kwihanda thaa 10 riria ngukorwo ngikurehera matemo ma Inooro nigetha tukorwo tukirora bururi uria urathie na mbere. Ni ritwa riakwa njitagwo Ikua wa Mboci, na tukiambiriria ni ati cira wa kuregana na kumbwo gwa kamiti ya mwanya ya guthuthuria na kuriha andu aria magurarire mirurungano-ini ni utiritio nginyagia kiumia giukite tariki 29. Ikinyanĩria itua rĩrĩ, mũcirithania wa igoti inene ĩrĩa Kĩrũgũya nĩwe Edward Mũrĩithi augĩte kũrĩ na gĩkundi kĩa andũ arĩa magurarire mĩrũrũngano-inĩ wa tariki 25 o mweri-inĩ wa gatandatũ arĩa marenda gũkuruhanio cira-inĩ ũyũ. The decision then it should give directions on everything that follows, Mr. Na tugitigana na icio ni ati uria wari mucirithania munene David Maraga na uria urikitie kuga ni akuhuranira giturwa kia president githurano-ini giukite augite ni aguthii igoti-ini gutetia mawatho manana maria president ahitukirie muthenya wa Jumatano kiumia kihituku. Arauga mawatho macio makiria watho wa kuramata nenda kana nenda ni ukuima muingi wiyathi wa kwiyaria ta uria mahetwo ni gatiba ya bururi. I said there are already people who are going to court. These are people who have similar views like us, who are opposed to this privatization process and the cyber crimes amendments. As I've said, the government is moving with speed to sell these assets and come up with the argument that any legal orders will have been overtaken by events. But I'm sure those who are buying are listening to this also. We will seek orders in those court petitions to declare whatever process that has been done illegally null and void. So those who are keen or who are in speed to buy, had better have notice that they risk having their process set aside. Wananchi wa Kenya, yale mambo ambao serikali ya Ruto inataka kufanya ni mambo ambao afuatani na katiba yetu. Wanataka kufunga midomo yetu tusije tukazungumuze yale ambao tunaona yanaendelea. Wanataka kuuza mali ya wa Kenya kiolela. Na mwishowe muangalie vizuri, hayo mali hayatauzwa kwa watu wa mbali, ni wao watajiuzia wao wenyewe na wala ambao ni wasaidizi wao. Na tugithie na mbere ni ati thirikari ni yuritie anyiti itemi ruhonge-ini rwa njera kwandikithia indo ta title cia migunda na marũa ma ngari cia njera niguo gutigirira indo icio ni igitĩirwo kumana na ũici wa indo cia mũingĩ. Akiaria hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩa o mwaka gĩa kiumia gĩa gũkũngũĩra rũhonge rwa njera gũkũ mũciĩ wa Nairobi, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa njera Salome Biko orĩtie rũhonge rũrũ kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu niguo kũgacĩrithia ũma na ũiganania ũtungata-inĩ wa rũhonge rwa njera. I would only urge this State Department for Correctional Services to make sure that all their assets are registered with us. Let them keep proper asset register so that we don't allow people to come and grab our lands. We are also coming up with valuation framework so that we can have a proper way or a uniform way of valuing our assets. But I would urge them first to make sure that they have all the title deeds of the lands that they own and all the logbooks of the vehicles that they own. The State Department continues to champion key reforms aimed at modernizing correctional management and promoting efficiency. we are fully embracing digitalization to enhance transparency, accountability, and informed decision-making throughout our correctional systems. In this era of digital transformation, technology must be our enabler. We are working to establish digital infrastructure that will support real-time data sharing, streamlined case management, and enhanced accountability across our justice institutions. Thirikari nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya kũrehe gũkũ bũrũri-inĩ mwĩkũĩrwo wa kũraga Agnes Wanjiru ũrĩa woragirwo mũciĩ-inĩ wa Nanyuki makĩria ma mĩaka 12 mĩhĩtũku nĩ mũndũrũme warĩ abithaa wa mbirarũ cia bũrũri wa Ngeretha. Kũringana na mwena wa thitango, ihoya rĩa kwenda mwĩkũĩrwo ũcio Mũngeretha arehwo gũkũ bũrũri-inĩ rĩu rĩ moko-inĩ ma mũnene wa watho, na rĩu nĩwe ũtanyĩtwo kwĩra bũrũri wa Ngeretha ũneane mwĩkũĩrwo ũcio moko-inĩ ma Kenya. Marĩ mbere ya mũcirithania Alexander Mũteti rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nake mũnene wa watho augĩte nĩ marĩkĩtie gũtũma mahoya maya na makamũkĩrwo Ngeretha. Mwena wa thitango ũkiuga ũreka ũrĩa wothe kwahoteteka mwĩkũĩrwo ũcio arehwo. Igoti rĩkiuga atĩ mũtaratara ũcio nĩ mũhũthũ na rĩu cira ũkagwetwo tarĩki 24 mweri ũkĩte. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũcirithania wa igoti rĩa ũruti wa wĩra Helen Wasirwa nĩ agirĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu kũrũgamia kana gũcenjia arigitani a Kiambu nginyagia rĩrĩa cira ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ ũgathikĩrĩrio na gũtuithanio. Wasirwa akiuga ihoya rĩrĩ rĩamũkĩrĩtwo na gũthaganio rĩrĩ rĩa hinahi na arĩa makuruhanĩtio na ndeto ĩno mabatiĩ kũiguithanĩria na kũgĩa na gĩikaro tarĩki 28 mweri ũyũ wa 10 mwaka wa 2025. Arĩa macemanĩtie ihoya rĩrĩ mekinyirie igoti-inĩ rĩrĩ makiuga kaunti ya Kiambu nĩ ĩrekereirie marũa ma kwanĩrĩra mĩeke ya mawĩra matiganĩte rungu rwa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Beko Home Care nĩ kĩracereire mĩciĩ makĩria ma 30 ya andũ akũrũ kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi mũthĩ wa Mashujaa, na kũrĩa maugĩte andũ aya akũrũ nĩ matiganĩirio na bamĩrĩ ciao na oho matikoretwo makĩamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ thirikari na makĩria mbeca cia akũrũ iria citamakinyagĩra. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte andũ aya akũrũ matirĩ ateithia, kũrĩa amwe ao matirĩ na ũhoti wa kuona irio cia o mũthenya, mabataro mao ma kĩmũthenya kana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Amwe ao mateithagio nĩ arĩa marigainie nao kana andũ a wendi mwega, kũrĩa maugĩte bamĩrĩ ciao nĩ ciamatiganĩirie na magĩthiĩ kũraya na mũciĩ. Tumeweza kuwapatia chakula kidogo ambayo tumechanga, ambayo ni unga, mchele na mafuta na cereals hapa pale ya kuwapeleka siku kadhaa. Pia tumeweza kuwapatia matibabu, wapimwa na tumewapatia matibabu. Tuko na daktari kwa uwanja. Wazee wengine wanabaki nyumbani peke yao, wanasaidiwa na majirani, na pia tunatoa mwito ya kwamba majirani wao wanaangalia wazee vizuri. Kuna wengine sio waaminifu, hata wengine wanaibia wazee kwa hiyo pesa wamepata. Saa zingine wazee wengine wanalalamika sana ya kwamba hawapati pesa hiyo serikali inawapea. Chunga hao wazee wakati wanatumiwa pesa wakuwe waaminifu ili wazitumie pia na wao wafurahie eti chenye serikali imewapea. Ũteti nĩ ũreyumĩririe na njĩra nene mũthĩ wa ira hĩndĩ ya igongona rĩa Mashujaa kaunti-inĩ ya Embu, kũrĩa atongoria arĩa marekinyĩtie igongona-inĩ rĩu maronekire makĩhũrĩra ndebe na gwĩka kambĩini rĩrĩ ithurano nini ciũkĩte gĩcigo-inĩ mbunge kĩa mbere ya rũgongo ciĩrĩgĩrĩirwo gũtabanio. Mwaho wa thirikari ũgĩtongoria mambura macio ũroire mweke ũcio kũhũrĩra Leonard Muthende ndebe akĩrirũkia bendera ya UDA ithurano-inĩ icio cia mweri ũkĩte. Dan Chege nĩwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Kĩharo-inĩ gĩa Siakago kaunti-inĩ ya Embu hĩndĩ ya mũthĩ wa Mashujaa nĩkuo ateti a gĩcigo kĩu marekinyĩtie ũkũngũĩri-inĩ wa mũthĩ wa mambura macio marĩa maratabanagio guothe bũrũri-inĩ. Thengia na kũririkana na gũtambũra njamba cia bũrũri, kĩharo gĩkĩ nĩ kĩraheire ateti kamweke ga kũhũra kambeini ithurano-inĩ nini iria ciatigia o kahinda ka mweri ũmwe itabanio gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mbere ya Rũgongo. Matongoretio nĩ gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire, atongoria aya morĩtie mũingĩ wa mwena ũcio metĩkĩre gũcagũra mũtongoria ũrĩ na ũnyitanĩri na thirikari kana hihi ũrĩa thirikari ĩrendekithia. Kesho ni nani? Wiki ijayo ni nani? Mwezi ujao ni nani? 27th of November ni nani? Hebu nione kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. Mbarire ongereire kuga atĩ gwĩka ũguo no gũcangĩre makĩria harĩ gũtwarithia na mbere wĩra ũrĩa ũrarutagwo nĩ ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Geoffrey Ruku na rĩu ũrĩa nĩwe minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ. Na nĩ mũkũmbĩtĩkĩria njoke kwĩ mũnene nĩ mwĩre ndakainaine atĩ gĩtĩ kĩa mbere no thikĩrathiĩ thirikari-rĩ. Gavana Mbarire augĩte atĩ wanjĩrĩria wa tabarĩra imwe cia ũthii wa na mbere ta waki wa barabara ya Gĩkuyari, Karabarĩ, Kirie, Mũgwa Njogu, Karerema na Iciara na imwe ta cia wenji wa maĩ nĩ kĩonania kĩiganu atĩ thirikari ĩna wendi mwega harĩ aikari a gĩcigo kĩu na kwa njĩra njega ya gũcokeria thirikari hamwe na President William Ruto ngatho nĩ kũmũcagũrĩra mũtongoria kuma kĩama-inĩ gĩake kĩa UDA. Na njĩra ĩmwe ya kuonia mũnene wa bũrũri mwĩnake nĩ kũmũthurĩra MP wa kĩama gĩake. Hamwe na atongoria angĩ arĩa mararirie igongona-inĩ rĩu nĩ maronanirie kũiganĩra na kuga atĩ Leonard Muthende nĩwe mũhũranĩri ũrĩa wagĩrĩire na arĩ na wĩigĩrĩrĩku akĩringithanio na aruna ake. Na waambie rais, kwa sababu najua ndio chairman wa chama ya UDA, utamuona mbele yangu, watu wa mbele hawatamwangusha hata kamwe. Ikifika 27 Novemba, angojea Muthende kule bunge. Mimi nawauliza wale wanafanya siasa ya by election, kindly please, tusifanye siasa ya kutenganisha wananchi, tusifanye siasa ya vitina, tusifanye siasa ya chuki. Muthende mwena wake nĩeranĩire ciĩranĩro nyingĩ kũrĩ aikari a Mbere ya Rũgongo, imwe ciacio arĩ kũrehe gĩthomo gĩa bure mathukuru-inĩ mothe ma sekondarĩ kũngĩgakinya atĩ nĩ makamũthura. Ciana cia Mbere North iria ithĩ school kuma mwaka mũku Muthende mũthure mũjumbe gũthiĩ kũrĩma fees ciana ndururu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Dan Chege. Riboti ĩyo ya Dan Chege nĩyo ĩratũhe kanya ga gũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro-inĩ maitũ ma matemo ma Inooro TV. Mohoro mangĩ na njĩra ndaya nĩ Inooro hwaĩ-inĩ na Inooro thaa 3 kũrĩa tũgĩkorwo tũcokanĩrĩirie riboti ingĩ nyingĩ cia kuma kũndũ na kũndũ. Kumania na haha ngũkorwo ngĩgũtiga moko-inĩ mega ma mũndũ ũgwĩtwo Jonato Gĩkonyore makĩrĩ na Ses na mũndũ ũgwĩtwo DJ Smiles nĩgetha manogore mĩgongo yaku na mwĩrĩ waku ũkĩinũka ũinũke wĩ mwega. Ndĩrakĩona mũndũ ũgwĩtwo Nancy Nyambure kũrĩa mwena wa Rwakara akiuga uma mĩtambo-inĩ, mwarimũ Macharia agakiuga